Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra kũnyita ũgeni thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, ngwĩhoka ũrĩ o wega na Mwathani aragũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ harĩa tũcemanagio kiumia gwa kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, tũkĩharĩria gũcoka gũcemania na andũ arĩa angĩ mũthenya wa Thabatũ kwarĩrĩria ũhoro ũrĩa tũraigua thĩinĩ wa lesson ĩno ya kiumia gĩkĩ. Ĩmwe ya lesson iria tũrathoma thĩinĩ wa mweri wa July, August na September, na kĩongo kĩa lesson ĩyo tũrakorwo tũgĩthoma mĩeri ĩno ĩtatũ nĩ thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩno nĩ lesson ya 10 na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 10 nĩ kĩrĩkanĩro na mũcoro. Kĩrĩkanĩro na mũcoro, ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma mweri ũyũ wa kanana tarĩki 30 nginya September tarĩki 5 mwaka wa 2025. Mũthomi wa lesson ĩno mũgambo ũrĩa tũraigua na wa Esther Wanjikũ, mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mũthingu nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũtũkinyia kahinda gaka mũthenya ũyũ ithaa rĩrĩ tũtongorie thĩinĩ wa wĩruti ũyũ na gũtĩrĩria Roho waku Mũtheru tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matũgune na tũthiĩ na mbere gũkũra tũrĩ thĩinĩ waku, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Thabatũ mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 30 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro na mũcoro. Kĩrĩkanĩro na mũcoro. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: thama 24 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18, Akorinitho wa mbere 11 kuma mũhari wa 23 nginya wa 29, Alawii 10 mũhari wa mbere na wa 2, Ezekieli 36 kuma mũhari wa 26 nginya wa 28, thama 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, na thama 31 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18. Nĩtũgũthiĩ twĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa thama 24 mũhari wa 3 ugaga atĩrĩrĩ: nake Musa agĩthiĩ na akĩĩra andũ ciugo ciothe cia Jehova na mawatho make. Nao andũ magĩtĩkanĩria na mũgambo ũmwe makiuga atĩrĩ: ũrĩa wothe Jehova oigĩte nĩ tũgwĩka. Mũthikĩrĩria, ta Ngai mũmbi na mũkũri wao, Mwathani nĩ eriragĩria gũkorwo na andũ ake na gũikarania nao. Atũmbire tũkorwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ nake. Ĩndĩ angĩkorwo ngwatanĩro na andũ angĩ no ithondekirwo na ihinda na kĩo tu-rĩ, ũguo noguo ona ngwatanĩro itũ na Ngai ĩngĩthondekwo. No ũkorwo ũrĩ ũndũ wa gũtwambararia na gũtũkũria, no nĩ twaikarania nake. Na ciĩko ũũ nĩ kuuga gũthoma kiugo gĩake, Ngai agĩtwarĩria, kũhoya, nĩkuo kũhingũrĩra Ngai ngoro citũ, na kũrutĩra arĩa angĩ ũira wa gĩkuũ, iriũka na gũcoka gwa Kristo, nĩkuo kũruta wĩra wa Ngai. O Ngai agĩtũrathimaga tũrĩkoragwo twĩ njĩra ya kũrehera arĩa angĩ irathimo. Twagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria Ngai ti ithuĩ ene, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 12 mũhari wa mbere na wa 2. Na kũnyitanĩra nake, Ngai no atũhe hinya wa kũrũmĩrĩra morutani make. Ũguo nĩ kuuga gwathĩkĩra kiugo gĩake. Nĩkĩo rũciaro rwa ihinda rĩa mũthia rwa arũmĩrĩri a Kristo rũtarĩirio ta andũ maathĩkagĩra maathani ma Ngai na magatũũra marĩ ehokeku harĩ Jesũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Nĩ ũndũ mũhũthũ, twende Ngai na kumana na wendo ũcio tũmwathĩkĩre. Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumabiri mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 31 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ ibuku na thakame. Ibuku na thakame. Tũgũthoma ibuku rĩa thama 24 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Tũcokie kĩũria gĩkĩ:
Nĩ itemi rĩrĩkũ gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũminjaminja thakame inyitaga ũhoro-inĩ wa gwĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ ake mũhũri? Nĩ tũthome Thama 24 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ambata ũũke kũrĩ Jehova we na Harũni na Nadabu na Abihu na athuri 70 a Isiraeli, mũinamĩrĩre mũhoe mũrĩ haraya. No Musa wiki ũgakuhĩrĩria Jehova, acio angĩ matigoke hakuhĩ. Nao andũ acio angĩ a Isiraeli matikambate nawe. Nake Musa agĩthiĩ na akĩĩra andũ ciugo ciothe cia Jehova na mawatho make, nao andũ magĩtĩkanĩria na mũgambo ũmwe makiuga atĩrĩ, ũrĩa wothe Jehova oigĩte nĩ tũgwĩka. Nake Musa akĩandĩka ũhoro wothe ũrĩa Jehova arĩtie. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũkĩra rũcinĩ tene, agĩaka kĩgongona magũrũ-inĩ ma kĩrĩma, na akĩrũgamia itugĩ 12 cia mahiga, irũgamĩrĩire mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Ningĩ agĩtũma anake amwe a Isiraeli, nao makĩruta magongona ma njino, na magĩthĩnja tũtegwa tũrĩ igongona rĩa ũiguano kũrĩ Jehova. Musa akĩoya nuthu ya thakame yatuo akĩmĩkĩra mbakũri, na nuthu ĩrĩa ĩngĩ akĩmĩminjaminjĩria kĩgongona kĩu. Ningĩ akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro na akĩrĩthomera andũ, nao andũ magĩtĩkanĩria makiuga atĩrĩ, nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe Jehova oigĩte, nĩ tũgwathĩka. Musa agĩcoka akĩoya thakame ĩyo, akĩminjaminjĩria andũ na akiuga atĩrĩ, ĩno nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova arĩkanĩire na inyuĩ, kũringana na ciugo ici ciothe. Ngai mũtũũra muoyo wa Bibilia nĩ Ngai wa ngwatanĩro. Ũndũ ũrĩa wa bata kũrĩ Mwathani witũ ti kĩndũ kana muoroto, no nĩ mũndũ. Koguo Ngai aroraga andũ ake, na muoroto ũrĩa mũnene wa ciĩko ciake nĩ gwaka ngwatanĩro ya hakuhĩ na andũ. Ningĩ Ngai ũrĩa nĩ wendo, no nginya akorwo Ngai ũrĩ bata na ndũgũ, amu kũngĩkĩgĩa wendo atĩa hatarĩ ndũgũ. Jesũ augire atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩkia kũhaicio igũrũ nyume gũkũ thĩ, nĩ ngagucĩrĩria andũ othe harĩ niĩ. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 12 mũhari wa 32. Ngai nĩ arĩ bata to wa mĩtugo itũ tu, ndini njega kana ciĩko iria ciagĩrĩire, no igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũgĩa ngwatanĩro ya hakuhĩ na ithuĩ. Ng'ano ciarĩ cia ũũmbi thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 na kĩambĩrĩria 2 ikoragwo irĩ cia ngwatanĩro. Rwa mbere rwĩgiĩ ngwatanĩro itũ na Ngai arĩ igũrũ ritũ, nĩyo thabatũ, na rwa kerĩ rwĩgiĩ ngwatanĩro cia andũ, nĩyo kĩhiko. Gwĩkĩrwo mũkonde gwa kĩrĩkanĩro kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai kwarĩ gwĩkĩra hinya ngwatanĩro ya mwanya ĩrĩa Ngai endaga gũkorwo nayo na andũ ake. Igongona-inĩ rĩrĩ, andũ nĩ manĩrĩire maita merĩ atĩ nĩ mangĩathĩkĩire Ngai maũndũ-inĩ marĩa endaga. Ũrĩa wothe Mwathani augĩte nĩ tũgwĩka, makiuga. Ningĩ nĩ mendaga gwĩka ũũ, no matioĩ wonje, ũhũthũ na kwaga hinya kwao. Thakame ya kĩrĩkanĩro nĩ yaminjaminjĩirio andũ, kuonania atĩ no kũgerera mawega ma Kristo Isiraeli mangĩahotire kũrũmĩrĩra mawatho ma Ngai. Tũtiendaga gwĩtĩkĩra atĩ ũmũndũ witũ nĩ mũhũthũ, ndũrĩ hinya na ũiyũire mehia. Nĩ tũrĩ mũtugo wa kwenda ũũru. Nĩguo tũhote gwĩka wega no nginya tũkorwo na ũteithio wa kuma na nja witũ. Ũteithio ũyũ umaga igũrũ, kuma kwĩ hinya wa wega wa Ngai, kuma gwĩ kiugo gĩake, na kuma kwĩ Roho Mũtheru. Na ona tũhetwo maũndũ maya mothe-rĩ, ũũru no ũkaga kũrĩ ithuĩ na ũhũthũ. Githĩ tiguo? Nĩkĩo ngwatanĩro ya hakuhĩ na Ngai warĩ ũndũ wa bata kũrĩ andũ ake hĩndĩ ĩyo marĩ Sinai, o ta ũrĩa ũrĩ wa bata kũrĩ ithuĩ ũmũthĩ. Ũrĩa wothe Mwathani augĩte nĩ tũgwĩka. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 24 mũhari wa 3. Nĩ maita maigana wanauga ũndũ o ũyũ no ũkaremwo? Kĩhonia tu nĩ kĩĩ? Ĩno nĩ lesson ya 10, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 9 kana Septemba 1, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kuona Ngai. Kuona Ngai. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 24 kuma mũhari wa 9 nginya wa 18, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa magegania ciana cia Isiraeli maheirwo haha?
Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 24 kuma mũhari wa 9 nginya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: Musa na Harũni na Nadabu na Abihu hamwe na athuri acio 70 a Isiraeli makĩambata na makĩona Ngai wa Isiraeli. Rungu rwa makinya make harĩ handũ hakĩtwo wega na mahiga ma yakuti ya bururu. Matherete o ta igũrũ rĩo rĩene. No Jehova ndaigana kũhũra atongoria acio a Isiraeli. Nĩmonire Ngai na makĩrĩa na makĩnyua. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ: ambata ũke kũrĩ niĩ kĩrĩma igũrũ na ũikare ho, na nĩngũcoka ngũnengere ihengere cia mahiga irĩ na maandĩko ma mawatho na maathani marĩa nyandĩkĩte nĩguo ũmarutage andũ a Isiraeli. Ningĩ Musa akiumagara marĩ na mũteithĩrĩria wake Joshua, nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Akĩĩra athuri acio atĩrĩ: twetererei haha nginya rĩrĩa tũgacoka. Harũni na Huri marĩ hamwe na inyuĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩgĩa na ciira nĩ athiage kũrĩ o. Rĩrĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ, itu rĩkĩhumbĩra kĩrĩma, naguo riri wa Jehova ũgĩikara igũrũ rĩa kĩrĩma gĩa Sinai. Kĩrĩma gĩkĩhumbĩrwo nĩ itu rĩu mĩthenya 6, na mũthenya wa 7 Jehova agĩĩta Musa arĩ itu-inĩ rĩu. Andũ a Isiraeli monaga riri wa Jehova ũtariĩ ta mwaki wa kũniinana ũrĩ kĩrĩma igũrũ. Hĩndĩ ĩyo Musa agĩtoonya itu-inĩ o akĩambataga kĩrĩma. Agĩikara kũu kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ũtukũ na mũthenya. Thutha wa gũthondekwo rĩngĩ gwa kĩrĩkanĩro na Ngai, Musa nĩ ambatire kĩrĩma rĩngĩ. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kwambata gũkũ Musa ndarĩ wiki. Arĩ hamwe na atongoria 73 a Isiraeli. Kũrĩ atongoria aya gaka nĩko karĩ gatũrũ ka ũndũ ũyũ. Nĩmonire Ngai, kuona Ngai, na maandĩko nĩmaugĩte ũma ũyũ maita merĩ. Ningĩ rĩarĩ ihinda rĩa atongoria aya kũhũra kĩrĩkanĩro na Ngai mũhũri na njĩra ya kũrĩanĩra. Gĩkĩ kĩarĩ gĩathĩ, na Ngai wa Isiraeli nĩwe wamanyitĩte ũgeni. Atongoria aya nĩmatĩĩirwo nĩ Ngai na njĩra nene. Thĩinĩ wa Middle East hĩndĩ ya Bibilia, na nginya ũmũthĩ na njĩra ĩmwe, kũrĩanĩra warĩ ũndũ mũnene na wa gĩtĩĩo. Nĩwaheanaga wohanĩri na ũgathondeka ũrata. Wonanagia gũkorwo andũ magĩteithania na gũkorwo hamwe hĩndĩ ya mathĩna. Kũgerera kũrĩanĩra, nĩmeranagĩra hatarĩ kũhũthĩra ciugo atĩ ũndũ ũngĩekĩkĩire ũmwe, ũcio ũngĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũka kũmũteithia. Kũnyitwo ũgeni gĩathĩ-inĩ warĩ ũndũ wa mwanya, na ndwaheagwo mũndũ o wothe. Ihinda-inĩ rĩu kũrega rĩtana ta rĩu warĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa moru mũno. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũhotithagia gũtaũkĩrwo ng'ano cia kĩrĩkanĩro kĩerũ, harĩa Jesũ Kristo aingĩrĩirwo mũno nĩ ũndũ wa kũrĩanĩra na ehia, thĩinĩ wa Luka 5 mũhari wa 30. Rĩrĩa etĩkia makũngũyagĩra Bathaka na Mwathani, nĩmathondekaga ngwatanĩro ĩno ya hakuhĩ na etĩkia acio angĩ arĩa makoragwo marĩ ehia tao. Hĩndĩ ya gĩathĩ gĩkĩ nĩtũkũngũyagĩra wohanĩri na ũhonokio ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa Jesũ. Tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Mathayo 26 kuma mũhari wa 26 nginya wa 30. Yugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa marĩaga, Jesũ akĩoya mũgate agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga akĩhe arutwo ake akĩmeera atĩrĩ: oyai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩcokia ngatho akĩmanengera akĩmeera atĩrĩ: nyuanĩrai inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekanĩrwo kwa mehia. Ngũmwĩra atĩrĩ, ndikũnyua rĩngĩ ndibei ya maciaro ma mũthabibũ kuuma rĩu nginya mũthenya ũrĩa ngamĩnyuanĩra na inyuĩ ĩrĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa Baba. Na marĩkia kũina rwĩmbo-rĩ, makiumagara magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Gĩcigo gĩa kerĩ tũgũthoma nĩ Mariko 14 kuma mũhari wa 22 nginya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ o makĩrĩaga-rĩ, Jesũ akĩoya mũgate agĩcokia ngatho, agĩcoka akĩwenyũranga akĩhe arutwo ake akiuga atĩrĩ: oyai, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩcokia ngatho akĩmanengera, nao othe magĩkĩnyuĩra. Akĩmeera atĩrĩ: ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, ndikũnyua rĩngĩ ndibei ya maciaro ma mũthabibũ nginya mũthenya ũrĩa ngamĩnyua ĩrĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Riu nĩ tũthome Akorinitho wa mbere 11 kuma mũhari wa 23 nginya wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo ũhoro ũrĩa ndamũkĩrire kuma kũrĩ Mwathani noguo ndamũkinyĩirie. Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩkia gũcokia ngatho akĩwenyũranga akiuga atĩrĩ: ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩguo mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe thutha wa kũrĩa irio akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ: gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra nĩguo mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana akanyuĩra gĩkombe kĩu kĩa Mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire-rĩ, nĩ kwĩhia ehĩirie mwĩrĩ na thakame ya Mwathani. Mũndũ nĩ ambage gwĩtuĩria mbere ya kũrĩa mũgate ũcio na kũnyuĩra gĩkombe kĩu. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wothe ũrĩaga na akanyua ategũkũũrana mwĩrĩ wa Mwathani, nĩ ituĩro rĩake we mwene etuagĩra. Mũtino nĩ atĩ amwe a athuri arĩa mambatĩte na Musa nĩ magũire wĩhia-inĩ na magĩkua, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Alawii 10 mũhari wa 1, wa 2 na wa 9. Onakorwo nĩ magwatanĩire na Ngai na njĩra ndikĩru kũu, matiagarũrirwo kana makĩhonokio nĩ ũndũ ũcio. Nĩ ũrutani mũnene atĩ gũkorwo na ũma na maũndũ matheru ti kuuga atĩ mũndũ nĩ ahonoketio. Kuona nĩ magereire ũndũ-inĩ ũyũ, athuri aya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ a mũico gwĩka ũũru ũrĩa macokire gwĩka. Mũthikĩrĩria, rongoreria makĩria rũgano rũrũ rwa athuri aya matĩĩtwo na ona ariũ a Harũni. Nĩ mũkana ũrĩkũ ũndũ ũyũ tũhetwo ta Akristiano a Adventist arĩa na ũtheri ũrĩa twĩhokeirwo tũtĩĩtwo nama? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 9 kana Septemba 2, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumaine ĩno nĩ hinya wa gwathĩka. Hinya wa gwathĩka. Tũgũthoma Ezekieli 36 kuma mũhari wa 26 nginya wa 28. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: wathĩki wĩkĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ atĩa? Nĩ tũthome Ezekieli 36 kuma mũhari wa 26 nginya wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ngamũhe ngoro njerũ na njĩkĩre roho mwerũ thĩinĩ wanyu. Nĩ ngamwehereria ngoro yanyu ya ihiga, ndĩmũhe ngoro ya nyama. Na nĩ ngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, na ndũme mũrũmagĩrĩre watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre kũrũmia mawatho makwa. Mũgatũũra thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ndaheire maithe manyu ma tene. Nĩ mũgatuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Mũthikĩrĩria, maita matatũ a Isiraeli nĩ mehĩtire na hinya atĩ nĩ mangĩathĩkĩire Ngai, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 8 na Thama 24 mũhari wa 3 na mũhari wa 7. Wathĩki nĩ wa bata, ona angĩkorwo Bibilia nĩ ĩrutanaga atĩ andũ matirĩ hinya, nĩ marĩ mawonje, nĩ ahũthũ na ehia. Ũmwe ũyũ wa ihoru nĩ ũguũranĩirio to kũgerera history-inĩ ya Isiraeli ya tene, no nĩ kũgerera history ya andũ ake othe. Tũkĩhotithagia atĩa kũrũmĩrĩra Ngai na wĩhokeku? Ũhoro mwega nĩ atĩ ũrĩa Ngai athanaga, nĩ atũheaga hinya wa kũwĩka. Ũteithio ũtarĩ thĩinĩ witũ umaga nja ũgatũhotithia gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Nĩ wĩra wake. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũyũ wake wa ndini thĩinĩ wa Ezekieli 36 mũhari wa 26 na wa 27, mũnabii Ezekieli nĩ augaga ũndũ ũyũ wega mũno. No Ngai tu ũngĩcenjia ngoro, na ekaga ũguo na kũruta ngoro itũ ya ihiga na agekĩra ngoro njororo ya nyama. O ta ũrĩa Joshua aririkanirie athikĩrĩria ake atĩrĩrĩ: mũtihotaga gũtungatĩra Mwathani. Augaga ũguo thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 19. No tũtue itua kũrũmĩrĩra Ngai. Rĩu nĩ itemi ritũ. No nginya tũtue itua rĩa o hĩndĩ rĩa kũmwĩnyihĩria.
No ũũ nĩ tondũ tũtirĩ hinya wa kũhingia ona itua rĩrĩa tũĩ rĩa kũmũtungatĩra. No tũngĩhe Ngai wonje witũ nĩ egũtũhe hinya. Paũlũ augaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa njagĩte hinya nĩguo ngoragwo na hinya. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 12 mũhari wa 10. Rora niĩ ya ũngai ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa Ezekieli 36 kuma mũhari wa 24 nginya wa 30. Ngai nĩ agũcokanagĩrĩria, agagũtheria, agakũruta, agakũhe, agagwĩkĩra na agagũtwarithia, nĩguo ũrũmĩrĩre watho wake na ũbacĩrĩru. Ũrĩa areka nĩ ũgwĩka. Nĩ agwatanagĩra nawe, na ũngĩgiritania nake ũrĩa ekaga nĩguo ũrĩkaga. Ũrũmwe waku na Ngai ũrĩkoragwo ũrĩ na ũgarũrũku, hinya na wa gĩkeno. O rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũtĩtĩrithĩtio gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa Ngai ekaga. Bibilia ya New King James Version yugaga atĩrĩrĩ, na nĩngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, nĩngamwehereria ngoro yanyu ya ihiga, ndĩmũhe ngoro ya nyama. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Ezekieli 36 mũhari wa 27. Ngai nĩ athaga andũ mamwathĩkĩre, agacoka akaheana hinya wa gwathĩka. Ũrĩa Ngai endaga kuma kũrĩ andũ ake hĩndĩ ciothe nĩ amateithagia kũwĩka. Gwathĩka nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, to ũrĩa twĩkaga na tũkinyanĩirie. O ta ũrĩa ona kĩhoto na ũhonokio cia iheo cia Ngai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 2 mũhari wa 13. Mũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ twĩrĩirwo hinya wa gwathĩka-rĩ, nĩkĩ tuonaga arĩ ũhũthũ mũno kũgwa wĩhia-inĩ? Ĩno nĩ lesson ya 10, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 9 kana Septemba 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Ngai arutaga andũ ake kũgerera njĩra itiganĩte, na ĩmwe yarĩ ya handũ harĩa haamũre. Motungata mothe maho marongoreirie Jesũ. Marĩ morutani ma bata mũbango-inĩ wa ũhonokio, marĩa mangĩarutithirio wĩra nĩ Jesũ karine nyingĩ thutha ũcio. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũma ũrĩkũ wa ndini wa bata na ũronekana wĩ mĩhari-inĩ ĩno? Nĩ tũthome Thama 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ, Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli mandehere iruta. Nĩwe ũkwamũkĩra iruta rĩu handũ hakwa kuma kũrĩ mũndũ o wothe, ũrĩa ngoro yake kwenda kũheana. Maruta marĩa ũrĩamũkagĩra kuma kũrĩ o nĩmo maya: thahabu na betha na gĩcango, na ndigi cia rangi wa bururu, na cia rangi wa ndathi, na cia rangi mũtune ta gakarakũ, na gatani ĩrĩa njega, ona guoya wa mbũri, na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ mũtune, na njũa cia pomboo, na mbaũ cia mũgaa, na maguta ma mũtamaiyũ ma gwakia tawa, na mahuti manungi wega ma gũthondeka maguta ma gũitanĩrĩrio, na ũmbumba ũrĩa mũnungi wega, na tũhiga twa onigithi, na tũhiga tũngĩ twa goro twa gwĩkĩrwo ebodi-inĩ na gakuo ga gĩthũri. Ningĩ ũnjakithĩrie handũ haamũre, na niĩ nĩngatũrania nao. Thondekagai hema ĩno nyamũre, na mwĩkĩre indo cia thĩinĩ kũringana na mũhano ũrĩa ngũkuonia. Onakorwo Ngai nĩ atongoragia a Isiraeli na nĩ amakuhĩrĩirie-rĩ, nĩerire Musa ake handũ harĩa haamũre. Augire atĩrĩ, ningĩ ũnjakithĩrie handũ haamũre, na niĩ nĩngatũrania nao. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 25 mũhari wa 8. Ngai endaga kũmonia na kĩndũ kĩonekaga na maitho atĩ nĩma arĩ hamwe nao. Onakorwo nĩ mehĩtie maita maingĩ, ndamatirikire, na thutha wa gũcokio wega-inĩ wa matu-inĩ tũrĩa Ellen G. White andĩkĩte thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 343, nĩ maheirwo watho wa Ngai na mũtaratara wa gwaka handũ haamũre o kĩambĩrĩria. Bibilia nĩ ĩtwĩraga atĩ Ngai ndaikaraga thĩinĩ wa hekarũ na nyũmba ciakĩtwo na moko ma andũ, thĩinĩ wa Atũmwo 7 kuma mũhari wa 47 nginya wa 50, tondũ nĩ mũnene gũkĩra matu-inĩ, na ona igũrũ ndangĩiganĩra. Paũlũ arĩ Areopagus, mũciĩ mũnene wa Athens, augire atĩrĩ,
Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩwe mwathani wa igũrũ na thĩ, na ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Atũmwo 17 mũhari wa 24. Ona Mũthamaki Suleimani nĩaugaga atĩrĩrĩ, no kũhoteke Ngai atũũre gũkũ thĩ. Igũrũ ona kũrĩa igũrũ mũno-rĩ, we ndũngĩiganĩra kuo. Hekarũ ĩno njakĩte-rĩ, githĩ ndĩkĩrĩ nini makĩria. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 8 mũhari wa 27. Handũ hamũre nĩho Ngai angĩeyonanirie kũrĩ o. Aisiraeli marĩ marehe matega marĩa mendaga kũheana handũ hau hamũre. Marĩ maheane iheo cia goro, hamwe na thahabu, betha, gĩcango, mbaũ cia mũgaa, mĩthemba mĩingĩ ya nguo, maguta ma mĩtamaiyũ, na indo cia gwĩkĩra irio cama. Thĩinĩ wa Thama 25 kuma mũhari wa 10 nginya Thama 27 mũhari wa 21, nĩtũhetwo ũhoro mũingĩ wĩgiĩ hema na motungata mayo. Ngai nĩaheire Musa mũhano warĩ na mĩerekera ya ũrĩa angĩekire na athakarie hema, hamwe na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, metha, mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa, aratarĩ, itambaya, marangi na ithimi. Musa nĩathondekire hema kũringana na mũhano ũrĩa Ngai amuonirie, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 25 mũhari wa 9 na wa 40, na Thama 26 mũhari wa 30, ĩrĩa yahanaine na handũ harĩa hamũre ha matu-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 8 mũhari wa 1 na wa 2, na Ahibirania 9 mũhari wa 11. Handũ hamũre ha gũkũ thĩ nĩ haheanĩte ũtungata wa bata nginyagia gĩkuũ kĩa Jesũ, na wĩra wake wa kũhunjia wa handũ harĩa hamũre ha matu-inĩ ũrĩa watũmire handũ hamũre ha gũkũ thĩ hage bata. Ũma ũrĩa wonanagio nĩ gwatũka gwa gĩtambaya mbere ya handũ harĩa hatheru mũno rĩrĩa Kristo akuire, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 27 mũhari wa 51, na Mariko 15 mũhari wa 38. Ĩno nĩ lesoni ya 10 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 4 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai. Kũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai. Ngai nĩerire Musa ũndũ wothe wĩgiĩ kũharĩria motungata ma hema. Athĩnjĩri Ngai marĩ mehumbe nguo cia ũtungata, no mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩekĩraga ebodi ya mwanya ĩrĩa yakoragwo na marĩtwa ma ariũ a Isiraeli. Ningĩ nĩekĩraga gakuo ga gĩthũri karĩa karĩ na Urimu na Thumimu, iria ciarĩ gĩthũri-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 28. Athĩnjĩri Ngai othe marĩ maamũrwo, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 29. Indo ingĩ ciarĩ iharĩrio nĩ kĩgongona kĩa ũbani, kĩraĩ gĩa gwĩthambĩra, maguta ma kwamũrana na ũbani, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 30. Tũgũthoma Thama 31 kuma mũhari wa 1 nginya wa 18, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũteithio ũrĩkũ wa mwanya Ngai aheanire nĩguo maũndũ mothe ma hema na motungata mayo maharĩrio na yakwo na njĩra thaka na njega? Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 31 kuma mũhari wa 1 nginya wa 18, no haha tũkwamba gũkinyia wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ta rora wone nĩ thurĩte Bezaleli mũrũ wa Uri ũrĩa mũriũ wa Huri wa mũhĩrĩga wa Juda, na nĩndĩmũiyũrĩtie na Roho wa Ngai na ũũgĩ na ũhoti na ũmenyo mawĩra-inĩ ma mĩthemba yothe ya moko, ya gũcora mĩcoro ya ũũgĩ indo-inĩ cia thahabu na betha na gĩcango, na gwacũhia tũhiga twa goro twa gũthecererwo indo-inĩ, na kũruta wĩra wa gũkaya mbaũ, na kũruta mawĩra ma mĩthemba yothe ya ũbundi. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 31, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 6 tũkinyie wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: ona rĩrĩ, nĩthurĩte Oholiabu mũrũ wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani nĩguo ateithagie Bezaleli wĩra. Ningĩ nĩhete mabundi mothe ũũgĩ wa gũthondeka indo ciothe iria ngwathĩte. Nacio nĩ hema ya gũtũnganwo, na ithandũkũ rĩa ũira,
na gĩtĩ gĩa tha kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩarĩo, na indo iria ingĩ ciothe cia hema, nacio nĩ metha na indo ciayo, na mũtĩ wa thahabu therie wa kũigĩrĩrwo matawa na indo ciaguo ciothe, na kĩgongona gĩa gũcinĩra ubani, na kĩgongona kĩa iruta rĩa njino na indo ciakĩo, na kĩraĩ na kĩgũrũ gĩakĩo, ona nguo iria ndume, iria theru cia kwĩhumbwo nĩ Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, na nguo cia kwĩhumbwo nĩ ariũ ake rĩrĩa megũtungata marĩ athĩnjĩri Ngai, na maguta ma gũitanĩrĩrio, na ũbani mũnungi wega wa handũ harĩa hatheru. Mathondeke indo icio o ta ũrĩa ngwathĩte. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli ũũ, no nginya mũrũmagie thabatũ ciakwa. Rũrũ nĩruo rũgatuĩka rũũri gatagatĩ gakwa na inyuĩ njiarwa iria igoka, nĩguo mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmũtheragia. Menyagĩrĩrai thabatũ, tondũ nĩ mũthenya mũtheru harĩ inyuĩ. Mũndũ angĩũthaahia no nginya oragwo. Mũndũ ũngĩruta wĩra mũthenya ũcio nĩ akaingatwo kuuma kũrĩ andũ ao. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 31, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 15, tũrĩkĩrĩrie na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ũrutagwo mĩthenya 6, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ theru ya Jehova ya andũ kũhurũka. Ũrĩa wothe ũkaruta wĩra mũthenya wa thabatũ no nginya oragwo. Andũ a Isiraeli nĩ maathĩkagĩre thabatũ, mamĩkũngũyagĩre ĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra njiarwa iria igoka. Rũrũ nĩruo rũgatuĩka rũũri gatagatĩ gakwa na andũ a Isiraeli nginya tene. Nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na mĩthenya 6, na mũthenya wa mũgwanja ndaigana kũruta wĩra, akĩhurũka. Rĩrĩa Jehova aarĩkirie kwaria na Musa kũu igũrũ rĩa kĩrĩma gĩa Sinai, akĩmũnengera ihengere icio 2 cia ũira, o ihengere icio cia mahiga, o icio ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai. Mũthikĩrĩria, rĩa mbere maandĩko-inĩ mũndũ nĩ athomaga atĩ Ngai no aiyũrie mũndũ na roho wa Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Bezaleli nĩ aheirwo hinya wa kũrutĩra hema wĩra. Nĩ aiyũririo. Ũũ nĩ kuuga agĩthaywo na ũũgĩ mwerũ, ũtaũku na ũmenyo wa ũtaaramu ũrĩa wabatairwo. Makĩria ya ũguo, Ngai nĩ aheire Oholiabu na mabundi mangĩ maingĩ roho o ũyũ, nĩguo amateithie wĩra-inĩ ũyũ. Gatagatĩ wa ũũmbi ũyũ, thabatũ ya Ngai nĩ ĩheanagwo ta rũũri rwa Ngai na andũ ake, rwa atĩ Ngai nĩ amatuaga atheru. Ũũ nĩ kuuga gwathĩkĩra rĩathani rĩa kana nĩ kũnyitithanĩtio na gũtherio. Thutha ũcio Ezekieli nĩ onire atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩmahe watho wa kũhingagia mũthenya wa thabatũ, ũtuĩke kĩmenyithania gatagatĩ-inĩ gakwa nao, gĩa kũmaririkanagia atĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũmatuaga andũ atheru. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Ezekieli 20, mũhari wa 12. Thabatũ nĩ kĩririkanio gĩa atĩ Mwathani to mũmbi witũ tu ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2, mũhari wa 2 na wa 3, mũhonokia na Ngai ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 5, mũhari wa 15, na Mariko 2, mũhari wa 27 na wa 28, no nginyagia nĩ ũrĩa mũtheru. Nĩ agarũraga andũ nawe gũkorwo hamwe nao. Kũgerera roho wake na kiugo gĩake nĩ makũraga makĩonanagia mũhianĩre wa wendani, gwĩka wega, kwaga mwĩyendo na kuohanĩra. Kĩheo kĩa mũico kĩrĩa Ngai aheire Musa nĩ Dekalogi ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 31, mũhari wa 18. Ngai we mwene nĩ andĩkire na akĩneana ihengere 2 cia mahiga irĩ na maathani 10, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 31, mũhari wa 18, na gũcokerithia Maathani 9 kuuma mũhari wa 9 nginya wa 11. Ihengere ici ciarĩ ciigwo handũ harĩa hatheru mũno, na thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, rĩrĩa rĩarĩ rungu rwa gĩtĩ gĩa tha, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 25, mũhari wa 21. Mũthikĩrĩria, ciugo gĩtĩ gĩa tha ciumaga gwĩ kiugo kĩmwe gĩa Kĩhibirania, kĩrĩa kiugaga kũhorohia. Nĩkĩ kĩngĩatũmire gĩtĩ gĩkĩ gĩa tha kĩigĩrĩrwo igũrũ wa watho wa Ngai? Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ tũngĩona ũhoro-inĩ ũyũ? Ĩno nĩ lesson ya 10, mũthenya wa Jumaa,
mweri wa kenda kana Septemba tarĩki 5 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Hema yarĩ handũ ha mwanya harĩa kũhorohio kwa mehia marĩa maheretwo nĩ andũ a Ngai gwekagĩrwo. Nĩ handũ harĩa nĩma mũbango wothe wa ũhonokio waguũranĩirio kũrĩ ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ werũ-inĩ. Ũheani wa kĩhoto, gũtherio na ituĩro, mothe marutanĩirwo kũu. Igongona rĩothe rĩa nyamũ rĩarongoreirie gĩkuũ kĩa Jesũ, wohanĩri wa mehia, na thutha ũcio kweheria mehia. Na ningĩ hamwe na magongona harĩ na watho wa Ngai, gĩkĩro gĩa ũthingu. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, watho wa Ngai ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro warĩ watho ũrĩa mũnene wa ũthingu na ituĩro. Watho ũcio nĩ watuĩrĩire mwĩhia gĩkuũ, no igũrũ waguo harĩ na gĩtĩ gĩa tha, kĩrĩa kĩonanagia Ngai arĩ ho, na kumana na ũndũ ũyũ, kũgerera kũhorohio, wohanĩri nĩ waheanirwo kũrĩ mwĩhia ũrĩa waheraga. Koguo wĩra-inĩ wa Kristo wa gũtũkũũra ũrĩa wonanagio nĩ ũtungata wa handũ haamũre, tha na ũma nĩ icemanagia, ũthingu na thayũ nĩ imumunyanaga. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 85:10. Naguo ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 349. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ maita maigana wanauga ũrĩa wothe Ngai ekũnjĩra njĩke nĩ ngwĩka? Ũhotete kũhingia ũndũ ũyũ nginya ha na kĩyo gĩaku? Kĩũria kĩa igĩrĩ. Mũthia-inĩ wa ihinda rĩa thikũ 40 rĩa Musa gũikarania na Mwathani kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai-rĩ, Ngai nĩ atĩtĩrithirie atĩ Aisiraeli no nginya mangĩathĩkĩire Thabatũ yake, amu ĩngĩarĩ rũũri rwa Ngai nao atĩ nĩ Mwathani ũngĩamatuire atheru. Nĩ itemi rĩrĩkũ ũtheru na gũtherio inyitaga harĩ gwathĩkĩra Thabatũ? Kĩũria gĩa ithatũ. Mwathani endaga mathondeke handũ haamũre nĩguo aikaranagie nao. Nĩ ũndũ wa kũgegania atĩ haha nĩho harĩ kĩhumo kĩa ũhonokio wa Isiraeli. Nĩ haha handũ haamũre Ngai aikaranirie na andũ ake, mũbango wa ũhonokio wathondekirwo na mĩthemba na ciĩruru. Ũndũ ũyũ ũtwĩraga atĩa igũrũ rĩa no kwĩgiritania gwitũ na Ngai tu tũngĩona ũhonokio? Kĩũria kĩa inya. Kũgerera thakame mehia mao mothe nĩ marehirwo handũ harĩa haamũre nyũmba ya Ngai nĩ kuuga atĩa? Ũmũ ũyũ wonanagia atĩa ona akorwo nona mairie ũrĩa Jesũ atuĩkĩire mũtharaba-inĩ na ũrĩa aratwĩkĩra rĩu handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Mũthikĩrĩria, lesoni itũ ya 10 yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire, lesoni ya 11. Kĩongo kĩa lesoni ya 11 nĩ ũregani na kũhoera arĩa angĩ. Ũregani na kũhoera arĩa angĩ. Oiga nĩ apostasy and intercession. Ĩyo nĩyo lesoni ĩrĩa tũrathoma tarĩki 6 nginya tarĩki 12 mweri wa Septemba mwaka wa 2025. Banga gũkorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũthiĩ na mbere na wĩruti ũyũ. Ndũkariganĩrwo atĩ ũngĩkorwo na ũndũ ũkwenda kuuga no wandĩke thĩinĩ wa YouTube, nĩtũgũthoma tũmenye nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana gũthiĩ na mbere, na akorwo nĩ ũndũ nĩ ũragũkenia thiĩ na mbere gũtũmĩra arĩa angĩ onao makĩigue. Tũcokie ngatho. Ithe witũ, nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ wĩruti ũcio twakorwo naguo. Thengio nĩ ndungata ciaku iria ikoretwo ciandĩkĩte lesoni ĩyo yothe, na tũrathime o mũndũ nĩ kũigua kiugo gĩaku, gĩtwakena gĩtwĩkĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũrathime ithuothe na arĩa tũkoragwo nao. Igua mahoya maitũ mũndũ harĩa arĩ, no mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.